Good, thank you. Nä ndona må ndå å retwo Richard Kahara wa Kigumo. Richard Kahara wa Kigumo ũrauga kama wĩra captain agũtware Kahora nĩgetha tũnyite mathabu macio wega ma 80% ya ciringi 53. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero ũrauga Mwangi nĩ aracira wega ta mũrie kana nĩ ma athĩnji nĩ mahithaga nyama gambuti-inĩ. Ate nyama igĩthĩnjwo mũndũ akahitha manuku kana nĩ gĩcambio. Nĩ gĩcambio. Haya, good. Rĩu rĩ kũndũ gũkũ kwanyu gwĩtwo Dagoretti South rĩ he mũndũ ũretwo Zack Maina aranjĩra ngũrie kana nĩwe wĩrĩga kũmba kuona kĩbĩrĩrĩki. Nĩ njĩrĩga kũmba kuona kĩbĩrĩrĩki na ndiumbĩte nĩ ngũmba. Haya, ũkoya ndege ũgathiĩ nayo. Nĩ ngũthianga na kwendia guoya. Asa no mea o mũndũ nĩ arĩ kĩoneki gĩake nĩguo na gĩa kũrathima na kũrathimaga wĩ thĩ wa carpet na mũndũ ekaga ũrĩa akwenda. Kiugo kĩu ndĩerirwo nĩ mathĩ tene mũno. Mũndũ ekaga ũrĩa akwenda na no ũgagĩka ũndũ mwega. Rĩu ndoete ũndũ ũcio, in fact ndendaga ĩtuĩke a center of attraction nĩguo at least ũndũ ũyũ wĩke atĩa. Tau nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twarĩ na deputy president kũndũ gwĩtwo kiama na akĩhutĩria ndereti ĩrĩkũ akĩhutĩria ndereti ĩno ya rũa tondũ nĩ area tondũ one of the challenge twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa mathĩnjaga rĩ nĩ andũ ikometa average matirĩ na kiama strong, matinyitanĩte wega no nyita matirĩ na kiama strong akĩrĩa mangĩhota ku articulate issue icio metao. Koguo niĩ ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩna ambition cia ũteti within the area rĩ na nĩ kuonjĩirwo na ngarererwo rĩ koguo ona ndĩna right ta mũtongoria tũtuĩka mũtongoria to mwaka tũkorwo wĩna itĩa ngawe governor MP kana anything by virtue gũkorwo wĩna mũtwe mwega rĩ wĩna hakiri njega rĩ ona wĩ mũtongo. Koguo niĩ ngĩona atĩrĩrĩ kaũndũ gaka niĩ ngũka na gĩbĩrĩrĩki ituĩke tarĩ center of attraction tokorwo nĩ mũcemanio ndametire matingĩokire. Koguo ngĩona reke ndĩmarehe njoke njethe nĩgetha hote kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa warĩ nayo. Exactly, njoke njoe njete athuri arĩa andũ arĩa rĩu marũgamĩrĩire ithĩnjĩro na andũ arĩa rĩu kiama ta mũthee gwĩtwo Kaburu wa area ĩyo nĩ ũrũgamĩrĩire nĩwe chairman wa kiama kĩa andũ a njũa within the area. Koguo ngĩmarehera audience ngĩmarehera andũ a media. Koguo nĩ warĩ ũndũ mũbage wega. Koguo gĩbĩrĩki kĩarĩ o mĩnyonyo yakwa tondũ within my space. Good. Ona ndũhĩtĩtie ti mahĩtia na ũthiĩ kuo maingĩ. Nĩ ngũthianga ngũthiĩ. Ndona wĩ mũyuthi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩũthumbũraga yuthi cia Dagoretti? Andũ ethĩ a Dagoretti, andũ ethĩ a Kenya, andũ ethĩ a Nairobi, andũ othe yani. Dagoretti number 1 gambling kũigĩrĩra kamarĩ kana kwari tũtha ona tumĩte saka tumĩte saka nĩ wĩretwo kamarĩ tuge kamarĩ saka ciuthi yo number 1 number 2 dawa cia kũrevia na andũ na vagi mau nĩ maũndũ very emotive within my constituency. Nĩ maũndũ maragia andũ a gwitũ mũno tũranyitana mau nĩ maũndũ tuge dawa maũndũ tũtangĩhota kwarĩrĩria mothe haha maũndũ megiĩ dawa na kamarĩ mũno. Tareke twarie macio merĩ dawa na kamarĩ tatarĩria na nĩ dawa kwanza cia gwĩtheca. In fact tabona wĩige vangi ka andũ toyo no twakĩmenyerire tanto ambe ici cia gwĩtheca Dagoretti no kuo ndakwĩra twĩna towers ngima kana plaza ya kamarĩ nyũmba ngima yakĩtwo nĩ andũ a gũtha kana yakĩirwo andũ a gũtha. Rĩu we ũkĩra rũcinĩ ũkaroka hau gũtha ĩyo nĩ 1 2 tũthakaga nginya mbarathi mathako ma thũngũ na rĩu twĩ Dagoretti. Koguo nĩ ndĩrenda wambe gĩuthi nĩ number 1 2 dawa within the same area kwĩna kũndũ ta kũrĩa reri-inĩ tondũ rĩu reri ndĩkĩgereire harĩa Dagoretti. Kũu nĩ kũrĩa andũ rĩu tarĩu to me tongeraga hau gakuhĩ mũthenya rĩ I would call them zombies nĩ nĩ nyamũ zombie nĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ nĩ kĩrimũ yani cia gwĩtheca you can imagine na nĩ ũkara imagine atĩ nginya rĩu tũkinyĩte handũ atĩ handũ ha methecage nĩguo tũtika spread mũkingo rĩ tũkama facilitate na cindano ũramaanisha atĩa? Rĩu ndũgacie na mwenzako mara facilitate no niĩ ndarithia na andũ erĩ atatũ he kĩharo rĩu metheca he andũ arĩa mathiaga gũkoma rĩu magagĩota riũa ta Dracula
niroka ni he mwengiuma Wilson to ithe Wilson ndikiryo hau ni ndauma gutwarithia ndege njukaga rimwe ni njukaga ngari na maboys within the area makanjira ni marehagirwo ndawa macindano mau ati handu ha share tondu mukingo ni ura spread muno ri within the area ri riwe kabidi mareherwo cindano mundu agethesa na yake handu ha gucera captain no uyu urarehera andu cindano nie ngeigua ndaiguire kwina NGO iraruta wira ucio no tondu ndirenda kwaria maundu matari na wigiririku ri koguo nie ndirameruta eta highlight tondu ti undu njikite research igana kwa igana ati korwo afisa a thirikari ona media no ithi in the area ona yaria na atumia a thoko na aria angi ngucio no makome na information iria yagirire igana kwa igana handu ha anake mateithio gutiga ndawa mundu aramarehera uteithio wa manyue makiria methece makiria exactly in the name of ati ni mara spread murimo uyu methesa tondu ni maracia cindano riu ati riu ucio nake ni agenda yake arehe ya kumera ati maajabu haya maajabu dagureti thino uyu wa njowa ri kionia kiha kihonia number 1 twina stock ya almost 2 million njowa iria si on stock rumwe milioni na Kenya tura import irato milioni 40 na umenye by the way mind you menya president ni ugire atiriri irato cia jeshi na ki cithondekirwo guku locally neguo irato icio ciguthodekwo raki na njowa neto njowa rwa ruragithirwo raw material ni China no menye China na America mena that cold war yo mararwa koguo rwo urakora riu maigire effect yo ya cold war matiragura from Africa maragura kundu kuretwo South America tondu riu njowa ciao ni wakiona ng'ombe ciao sina measures ng'ombe rwa ni rutheru utiri na brand mark na ni runene ruku ni kuri mavururi mau maragura ki koguo cia Kenya ri Kenya igituika casualty number 1 tondu Kenya ni turahota go produce njowa milioni 2 per year twanyitana na ikorwo datana riri mwaka ni maragura mwaka ungi matiragura ni magurire na mathire matirari handu acio twanyita market ingi iria iho ni tondu ndiuka ni we Nigeria na Ghana ni maria ngothi nona uria uguraga kuota ukiinuka kuria ni maguraga kuota ka ngothi mundu athi gutharukia ruwa akaruria yes twanyitana nuko ni kuo market isacete riu Nigeria maihurite ku huko riu na njira cia Google riu ni kuo riu ruwa rurarorio koguo the majority andu aria mabenefitaga na njowa ri na aria mendagia njowa ri haria thiri andu atana ri number 1 andu atana ri acio nio mangituika solution number 1 tondu riu acio nio maraktari makatels afu gakora riu tana riria thirikari yathondekete ri ni cia kuire na twanyitana riu gakora players atana riri ni ari na ni andu mena hinya muno neigana andu ari tu na ni handu ha magura ici maka import from our neighboring countries ni undu nyamo ni maga protect ni policy ino ya East African community maundu macio ni mwirite thirikari muri ta andu adagureti na thirikari yugete atia kana ikete atia ni twasekiwire mucemanio na mundu gwitwo PS twathie ri mucemanio cio ri mandethiru ri haria Kilimo House ri tuikarire ndeka 20 akiura PS akiura agitiga andu hau na ndaivitite andu a media na magioka na nginya makiandika hatiku eyo the following day andu atana ri mari kou to mena ofisi yao kou meni ndiretigera riu igo uria kuri o mena ofisi yao kou tondu riu tumundu tutu twa ngothi tumundu tunini tutire na indo andu aya ngothi matire kindu ni andu anini ni arimi anini matire kindu ona ti organized twanyitana no aici riu ici ni itanga ni andu riu ahonu mena indo nita mena ofisi yao kou ni guo njitikitie tukirwo after 3 days ni tukuheo report report tore twaheo ati anga nitugucoka riu nginya ndaiguire makiuga riu tuvange maandamano uguo kwina ungumania muingi muno urahura biacara ya njowa iyo ni number 1 tondu players aria meho andu atana riri they are few ne mara import in fact maukite nginya makahingura ciambiro ciao riu kana itore ndagikuga kiambiro ni gitu kiambiro ni kuga atiriri wathinja ri utikire mundu uria riu ugura ruwa ru na kenderi mundu watana ri riu mundu watana riri riu nake okite onake kwigurira direct eheria ya koguo hena monopoly iyo ni number 1 number 2 njowa ciothe iria ci on stock ri thirikari ketangikira waiver andu me export ri ciambe cithire kana thirikari kimagurire ta andu akahua na macani uria ikaga thengio captain ndono kigire muno ni andu ngi ni kurikia turarikia uhoro ucio waria wa ndawa ni uhoro wa ma regulate
uhoro ucio wa njũa onaguo nĩ uhoro wa ma thengiũ Captain Mwangi nĩ watarĩria uhoro wega mũno wa njũa ũyũ etagwo Peter Njigua areta MCA Kagwa Ndagũrĩti nĩ akũgeithia na nĩ arauga nginya ũhagũku wa ũgitĩri Ndagũrĩti nĩ wĩkĩtie yuthi kana anake aingĩ mũno hatĩka-inĩ mũndũ ũcio mũnake studio araria ma nĩ okage kaingĩ ona njũĩ ingĩ nĩ gũte tũteaga gũkũ na nyukie ũyũ etagwo Mwangi Camden kuma na nyukie mũndũ ũngĩ akauga atĩa mũndũ ũngĩ nake aroiga etagwo Njoroge Mtetezi mũndũ ũcio kama mũnake studio ena ũgĩ na ũtaũku mũingĩ na nĩ menta mwega kũrĩ yuthi ona kĩheo kĩa ũteti arĩ nakĩo ngwenda uge ũhoro Mwangi nĩ ũrĩ ũkarĩngĩ ithaa nĩ rĩathira ningĩ enda mũno tũikarange tondũ maũndũ maya ũraria ona harĩ niĩ nĩ mageni mũno na nĩ maũndũ ingĩenda kũmenya uga ũhoro niĩ nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya mũno especially kwĩ Inooro fraternity kana family nĩguo na he gavana county number 48 in particular mũno nĩ ngũcokia ngatho nĩ gũtũhe audience tondũ in fact we as youth bona kuona opportunities in ũndũ rare mũno very rare koguo niĩ nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya mũno he Inooro TV na kana fraternity yao kana na studio ciao ciothe njoke njĩre andũ a Ndagũrĩti Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no harĩ ũkondũ na thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe nĩguo thank you hena ũndũ woiga na ndegwa wani challenge ati youth kuona opportunity teno ti ũndũ mũhũthũ koguo tũrehe youth mũno tũrehe youth tondũ tũragwo maũndũ ati kĩoneki kĩa rũciũ nĩ anake ũmũthĩ nĩguo no rĩu rĩ nyona tarĩ maheni tondũ nyona ta kwaria ũru nyona tarĩ ũgũrũ nyona tarĩ kũhenio tondũ tũragĩkũra o mũthenya ni thaa ici ndĩra mĩaka 26 tugamũri 2022 ngĩrĩroete 30 rĩu nĩ nyonaga rĩu andũ matangĩtĩka ma rĩu tawe toguo gavana we oya chance ĩyo ukona hena issues cina mathĩna ũguo yani ugeka tumitaga your small thing nena effect koguo youth nĩ ĩrorwo mũno nĩ ĩrorwo tutige gũtinda kwĩrwo tũrĩ representwo nĩ athuri kana youth ĩrĩa o arĩa atongu ciana cia itonga matirĩ ground matirĩ mathĩna marĩa makoo kũndũ kũu rĩu youth ti mĩaka nĩgũkwenda gũkarorwo mani representative mũrũga kĩrutwo andũ marahota kũ present scopes ciothe cia mũtũrĩre nĩ ũrĩ ũkarĩngĩ thengio ndĩ mũhea mweke ũcio andũ ethĩ gũthondeka mũthenya twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji mũthenya wa yuthi ona ũrĩa ũracoka no mũyuthi wa kũina nĩyo kena ti ahande na ũrĩa ũngĩ megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji no mũyuthi tagwo Milka Ndung'u nĩ mũtarani wa ũma wa kũrĩa Kiambu ona niĩ ndĩkĩrĩ mũyuthi njĩtagwo Kamau ga Kang'ethe na titagwo kumagwo